Njĩtagwo David Kĩnyũngũ wa Kĩmani kuma itũra rĩa Kamondo, Ikino location, Kiambu County na Gĩthũngũri division. Haya, rĩu niĩ ndĩ haha ndĩ mũikari wa Ikino rĩ, ndĩrenda kũrehe mateta makwa kũrĩ ambunge. Mũmbunge wakwa nĩwe Gathoni wa Mũcomba, gavana wakwa nĩwe Kĩmani wa Matangi, na MCA wa itũra rĩa Ikino etagwo Cedric Gacũnga wa Thuo. Rĩu niĩ ngwenda kũrehe mateta makwa tondũ tũrĩ ikari nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ ma gũkorwo tũgĩthiĩ barabara, rĩngĩ gũtirĩ ũtheri, rĩngĩ ciana citũ igĩthiĩ cukuru nĩ cirathiĩ ikĩiguaga guoya. Rĩu niĩ ngoria atĩrĩrĩ, matawa tondũ nĩ twekĩrĩirwo itingĩ na tũkĩrwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo na tũtigana kũmona rĩ, kaĩ hihi katwagĩthurire na nĩo tũrorete matwĩkĩrĩre matawa. Haya, hau hangĩ matũrorere okorwo nĩ gĩtawa ta gĩkĩ gũkũ Ikino nĩ kĩahorire, nĩ gĩa kanjũ, kĩna mĩaka 3 rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩahorire. Kĩmũrika mwizi. Kĩmũrika mwizi. Mĩaka 3. No nanga mbere ĩyo gũtokĩte gavana ũcio ũngĩ gĩtiakanaga. Tondũ gwathire ũgĩgĩthiĩ ũguo magĩtũhiũranĩria magĩtũtiganĩria. Rĩu ithuĩ tũgereire mathĩna-inĩ tondũ okorwo nĩ gũthiĩ na gũkũ rũgongo, ciana citũ twacira cithi cukuru ciugaga kwĩna nduma. Okorwo nĩ tũbarabara twa gũthiĩ cukuru gũtirĩ. Rĩu nĩ ngwenda tũrorerwo na ingĩkena mũno maũndũ macio maitũ mangĩrorwo na mathũrimwo. Nĩ mũrimo agire kwĩra MCA? MCA nĩ tũgeretie, tũkageria maito mekũhinga merĩ. Harĩa matwĩkĩe matawa matwĩkĩe manyaganyagĩtie ũguo na kũu kũngĩ magĩtiganĩria makĩrũga. Rĩu gavana tũtihotete kũmũkinyĩra, nĩkĩo tũkinyĩtie ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ inyuĩ mũtũkinyĩrie mũno makĩria. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joshua Njoroge wa Njihia, kuma itũra-inĩ rĩa Kamondo, Ikino ward. Niĩ nĩ ngwaria on behalf ya students. Nĩ tũrathoma nginya form 4 after kũrĩkia cukuru, ũgakora nĩ wahĩtũka no ndũrĩ na ũhoti, so nĩ tũngĩ request mũmbunge witũ Gathoni wa Mũcomba hamwe na Cedric Gacũnga tũngĩgĩa na vocational training ĩngĩkorwo ĩ hakuhĩ, tondũ tũtirĩ na ĩmwe ĩ hakuhĩ. Ĩrĩa tũngiuga ĩ hakuhĩ nĩ Nyaga na ĩ far away, in case tũngĩgĩa Gĩthũngũri town kana ona gũkũ Ikino no tũigua appreciated, na anake aitũ tũtingĩũra tondũ wagĩtuĩka desperate warĩkia cukuru ũraga gĩthomo ũkona ũingĩre njohi-inĩ na maũndũ mangĩ matarĩ mega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Njũgũna kuma itũra rĩa Ikino, na no nyende kuongerera kaũndũ njuge itũra rĩrĩ rĩa Ikino njohi nĩ nyingĩ, na njohi ĩyo nĩ tũrenda ĩthire tondũ ithuĩ generation ĩno nini tũraga mawĩra tũgekora twĩ njohi-inĩ na ti kwenda gwitũ. Wathiĩ waheo kĩbarũa na hau ũkũruta kĩbarũa kĩa merĩ ũkĩonywe njohi. Koguo ithuĩ no twende wa Mũcomba ahũrane na njohi ĩno piũ ĩthire, akorwo nĩ irabu cinyihanyihe citigakorwo ci nyingĩ, tondũ irabu gũkũ cingĩhire gũkĩra nginya mĩkawa. Rĩu niĩ ona kaũndũ kau no ngene na wa Mũcomba oke arore imwana ici nini amethere mawĩra. Akorwo nĩ ta wĩra warĩ wa kazi mtaani, nĩ anyite imwana, okorwo nĩ imwana 60 makarutaga 30 o mweri. Mũndũ agakĩona nĩ aingĩriga ciringi tondũ ona aingĩ mena family na matirahota. Mũndũ akorĩra njohi-inĩ ũgakora mũtumia no ũrathiĩ kũhũra gĩbarũa, no mũndũ rũme kĩrĩa thũkũma arorĩra njohi-inĩ tondũ nĩ emenire nĩ kwaga nginya wĩra. Koguo rĩu hau no nyende wa Mũcomba nĩ matũrore mũno. Gathoni wa Mũcomba nĩ aceraga matũra matiganĩte gũteithia andũ, ndokaga gũkũ? Nĩ okaga gũkũ Ikino gwitũ na nĩ aroraga. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda nĩ arore ũrĩa egũteithia anake aya nini, tondũ mawĩra gũkũ gũtirĩ. Tondũ tarĩu no ngĩceracera gũkũ gũkora aingĩ maikarĩte ũguo me indo, no rĩu korwo tau kwĩna gakazi mtaani ta kau na kana anyite andũ anini ũguo amaheage kawĩra, akauga rita rĩrĩ nĩ aya, nĩ gũkorwo atũteithĩtie hanene mũno. Thank you. Ũhoro wa security. Ũhoro wa security gũkũ gwitũ nĩ njega, na kĩndũ kĩrĩa tũngiuga tũnyitanyitagwo, hakũnyitwo ndikwa tũtinyitagwo, tondũ nĩ ũgwĩkora rĩngĩ nĩ ũcereirwo kiuma wĩra-inĩ ũkĩinũka igue nĩ ũnyitirwo. Ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ gavana nĩ matũrorere young generation tondũ tũtirĩ na mawĩra, na nĩkĩo tũrakorwo twĩ desperate biũ, tũgakora nginya twĩ macohi-inĩ. Nĩ matwethere tũndũ tũngĩka, tondũ gavana onake angĩkiuga nĩ ekũnyita andũ 60 kana andũ 100 ndangĩaga wĩra wa kũmahe, ona angĩmarĩhaga ciringi 300 o mũthenya no tũkene, tondũ 300 mau rĩ nĩ megũkĩrĩo gwaku, tondũ mũtu nĩ ũrakĩgũire na no aragĩka wega nĩ gũtũhe fertilizer. Rĩu nĩ tũrakĩrĩmire mĩgũnda tũrahanda, rĩu tondũ nĩ tũkĩrĩmĩte na tũkahanda rĩ, tũtirĩ na maũndũ mangĩ ma gwĩka. Rĩu nĩ matwethere tũndũ tũngĩka
tondu ona turariki nginya mathukuru tukaga gwa guthii. Riu nie ngwenda kuongerera kaundu o kanini Kennedy, njuge ni ndiroreire rika riakwa ringi rio riuma cukuru ri ni riagaga gwa guthii, ringi aciari matire mbia, no ingiuga ko kwina ga polytechnic ri gakwo onako tu kugwitu gegwa ko guku Kiambu gakuhakuhiririe ri no tuteithike muno. Ringi ciana citu ciuma cukuru ciarikia cithiaga kunyua njohi, bangi, ndo, tondu guku indo icio cia kuhuthira ndawa cia kurebia ringi ni nyingi na no nyende turorerwo. Na oho ni ingienda tondu he barabara tuturite twirirwo na o cucu makuire makiragirwo iragwo ni ya mau iko yumite ogithiga igathie yakinya rui rwa Kamiti ri iringaga kuria kahua-ini, no riu yakinya hau yuka igatemwo, yakinya hau ikaga riu ndikiukaga ni mabu ya mwena uria yorire kana ni atia gwathire tondu njiguaga ni kwanene no riu matiendaga gucugurika makinya hau. Riu ndikiu niki magetigagira na riu tondu ni njui inyui ni mukuhota guturwirira muno no nyende muno makiria riu tondu kienda guthi Kiambu nguthiururuka uguo wothe kuma Kamondo njuke na guku no ruko no iturwo no kuringiro hau onako no karabati tu megutwikirira tugikorwo tuiganirite muno. Ni tugucokeria gathoni wa Mucomba ngatho ni gututhondekera bara iria ya kuma Githiga ugerete ya Kamondo na ni twetereire face yewe ngiarigite ni agucokereria guthi Kiamiri nginya Ngemwa, ni twetereire na tugagicokeria Gaconga ngatho ni guthondeka mabarabara mothe ni nyue guku. Murenda mwikiro tekniko nigetha mwirute ni kuri short courses ya plumbings na furniture na joinery na electricals na fashion na design na hospitality kwa short courses nyingi na no tuigwe tu appreciate tungigia chances. Okay. Yes. Good.